Wow. So karibu sana rori wa Barothi wa Thayo TV. Yes, Dithemba nĩ ĩkinyire na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ njũĩ andũ nĩ megũ travel, nĩ nyonire kũrĩ andũ aingĩ mũno mambĩtie gũ travel, ona mũndũ ũgwĩtwo Irene nĩ ndĩramenya wĩ area kuma kũrĩa US, ona andũ a kũrĩa Gulf nĩ aingĩ mũno mainũkĩte, na ona kũrĩ ũngĩ ũtwĩrire tũmũririkane mahoya-inĩ mũno, nake arĩ o njĩra arambĩrĩria rũgendo rwake ngwĩciria ũtukũ wa ũmũthĩ. O hamwe na arĩa angĩ othe marethagathaga gũka nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Christmas. Na ithuĩ twahota gũkorwo tũrethagathaga tũke na kũu tũmĩrĩre na kũu. Yaani mũrona tu Kenya mũkamũrĩra gũkũ tu. Ngai wũi, mũngĩ ũrĩa gũchapĩte ma. Na hĩndĩ ĩyo atĩ ma biũ biũ ũngĩaga gũka no wĩigue wĩhĩtĩirie mũno. Anyway, haithuru ti ũhoro tondũ ndũgĩtwĩrĩga. Anyway, karibu sana. Ithuĩ twĩ thayũ na Ngai nĩ atũmenyeire na agatũgitĩra. Agagĩtũhe ona thayũ ũcio tondũ thayũ wĩna bata makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na ona twaga kũgana atĩ indo nyingĩ iria tũkĩrĩ nacio, o kĩu kĩnini twĩ nakĩo tũgacokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩ matarĩ. So tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na tũgagĩkena ona nĩ gũtũhe favor na gĩkeno. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtũra ũkenete ona ũtarĩ kĩndũ. Kũrĩ andũ matũraga marakarĩte nginya mena mbia, karigagwo bata wa gũgĩcigĩa nĩkĩ gũgũtũra arakarĩire andũ. Na rĩngĩ ti kwenda nĩ maũndũ. Nĩũĩ kũrĩ andũ me mathĩna no nĩ marĩ mbeca tondũ thĩna to wa mbia tu. Yes, otherwise mimi niko sawa. Salama pia. Tũgacokeria Ngai ngatho. Ũngĩkinyia hau. Ona kĩreke ngĩrĩkie. O weciria nĩ ndarĩkia. Ndĩ sawa niĩ by the way kuma kwĩrĩgana. Nĩ mũthenya wa Saturday. Tũgĩkwama. Ĩĩ. O ĩĩ na harĩa ũguo kĩrĩa. Yes, ndaririkana. Tũgĩkwama. But anyway, we thank God so far so good. Nĩ ũndũ wa nginyagia hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũthenya wa Wednesday. Ngakĩnyita ũgeni eroreri othe a Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe mũrĩ mũigue mũrĩ anyiti ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa korwo nĩ mũthenya mũigue mwĩ karibu sana. Tũmwĩraga mwatuona haha mũkamenya twĩna maũndũ mega tũmũharĩirie ta mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno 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 tũrenda gũkorwo tũkĩmwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũguo mũthiĩ na mbere gũikara oro hau tũnyihie ũtukũ ũyũ hamwe. Rĩtwa njĩtagwo Wambui na nĩ CEO wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na kũrĩa tũmwĩraga mwakinya nĩ mwakinya mũciĩ, na nĩ njũĩ nĩ mweyoneire biũ biũ atĩ already nĩ mũkinyĩte mũciĩ nĩ amu maũndũ marĩa mothe twanamwĩrĩra nĩ tũhotete kũmũhingĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũkĩmwĩra another good news. So he bata mũkorwo mũgĩikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtwarana ikinya gwa ikinya nginya harĩa tũkoragwo tũgĩkinyia ũtukũ Alright. Okay. kabisa. Yes. Karibu sana. Asante. Gĩkia ngeithi mũrori wa Barũthi wa Thau TV o harĩa hothe ũkĩrĩ. Either nĩ kĩroko, nĩ hwainĩ, nĩ mĩaraho. Harĩa hothe akorwo agĩtwĩrorera, niĩ njĩtagwo Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, ona gũkinyithia mwaka hau. Kuma twambĩrĩirie mwaka nginya hau tũkinyĩte, to tugire nĩ Ebeneza, tondũ no tũmĩte tũkinye nginya hau tũkinyĩte. Wa kerĩ, nĩ mũcokerie inyuothe ngatho nĩ ũrĩa mũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, mũgatũrũmagĩra mahinda-inĩ marĩ mothe, na mũgĩcoka mũgĩtua matua, to gũtũrũmĩrĩra, mũgĩtuĩka nginya investors a Golden Dream Land and Properties Limited. Amũkĩra ngatho icio kuma ngoro citũ gĩtina, inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno, mũrĩ andũ a kĩrathimo, na inyuĩ mũgũtũra mũrĩ arathime mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩguo, nĩguo. Wa gatatũ ngũcokeria ngatho Barũthi. Nĩ ũndũ wa ũgũtwaranĩte nginya hau tũkinyĩte. Ngamenya atĩ ti wendi wa ngoma, no rĩu naguo wendi wa Ngai ndũkĩhotanĩte. Nĩkĩo tũkĩrĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Gwata gũkorwo Tũcemanĩtie maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na angĩ magagĩkwĩra, ona angĩ magakĩnjĩra. No wendi wa Ngai nĩguo ũthiĩte na mbere kũrũgama na ũgathiĩ na mbere kũrũgama. Nĩkĩo ũiguaga nĩ mwena kanitha-inĩ atĩ kĩrĩa bendera yake Yesu sasa itapepea. Ĩni. Rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kũpepea. Tũkĩharagĩria gũkorwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia. Niĩ njuge atĩ Kristo no mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ akĩmenye nginya hau nginyĩte nĩkĩo tũramũgatha hwainĩ wa ũmũthĩ. Na njuge atĩ no Ngai tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo Madam CEO akorwo akiuga nĩ atĩ kwĩna ndeto njega iria tũgũthiĩ na iria tũgũthiĩ tũgũkorwo tũkĩmera. Oh, mũthenya ũmũthĩ? Ĩĩ. Oh, okay. Yes. All right. Every day is a day of good news from Golden Dream. Yes, koguo njuge stay tuned. Maũndũ mega marĩ njĩra. We ũteithĩtie hamwe na ithuĩ rĩ, matua tua rĩu, tondũ ndũĩ ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa rũciũ. Arĩa maigithĩtie hamwe na ithuĩ no makwĩre atĩ maũndũ nĩ mega. Ndona investor Joyce Ngugi. Nĩguo, nĩguo. Na investor Joyce Ngugi, maũndũ make nĩ mega mũno tondũ harĩa he cia ciake cia Katutu rĩ, hena meroni. Oh, okay. Nĩ arahandire meroni. Na ndona akiuga atĩ Golden Dreams have given me a chance to own a title deed. They are the real deal. Love you, Farodi, for the connection. God bless you. Mbuzi na rap ni send. Twĩra ugaga nĩ ũgũtũma. Tũkwamba tũrĩ a Golden Dream tu ndĩrona ta ĩranunga. Ndũĩ nĩ thigũkũ. Ndĩrona mbũri yao ta ĩra ta horerai o hau ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mega. Ta ikarai o hau. Yes. Ndio, koguo tũrĩ kũrĩa Faraja Gardens Phase 4. Nĩho tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmanengera. Nĩguo, nĩguo. Na so far so good. Ona kwĩna maũndũ maingĩ ho, andũ gũkorwo magĩcokererio gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro andũ gũkorwo magĩthagathaga nĩ ũndũ wa thigũkũ, ũhoro andũ gũkorwo magĩthagathaga nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkũngũĩra. Ngai no amahete nginya cia gũkorwo makĩigithia. Koguo rĩ, na tũcokererie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. So far so good. Yes. Tũtigĩtie mburoti 16 nĩgetha mũgũnda ũyũ ũthire wa Faraja Gardens Phase 4. Haha nĩ harĩa tugaga first come, first served. 16 plots only. Ĩĩ, ona ũngĩtia mabu thaa ici ũtarĩ mburoti iria itigarĩte nĩ mburoti 16. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kana nĩ ũrendaga kuongerera mburoti, tũtikũhingĩrĩirie. Angĩkorwo nĩ ũrendaga kũgũra Faraja Gardens Phase 4, ihinda nĩ rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga, na twahinga nĩ twahinga. Ithuĩ witũ twahinga nĩ twahinga, ũkorwo ũgĩeterera title. So angĩkorwo nĩ ũgũcibatara o rĩu tene tũtanamba ngwĩciria ũngĩrora title ĩrauga harĩ kaũndũ ka Wambũi kamwe mũtoĩ, na harĩ kaũndũ ka director mũtoĩ, na harĩ kaũndũ gakwa kamwe mũtoĩ. Mũkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩria gaku. Na marega kuga nĩ nguga. Hĩndĩ ĩyo tũikaranĩtie harĩ kaũndũ ga Kahũra menyete kau, na harĩ kaũndũ ga Wambũi menyete kau, no matiũĩ gakwa. The beauty thing nĩ ĩyo. Rĩu rĩ, so ndĩrenda ndĩmũikĩrie namba thaa ici nĩgetha mũndũ ũrenda mabu anjĩtie thaa ici, akorwo nĩ ũkwenda kuongerera kana akorwo nĩ ũrenda kĩa Faraja Phase 4, tondũ ciatigara mburoti 16 peke yake tũhinge project ĩno na kuburi ya Faraja Gardens Phase 4. Tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa thigũkũ, coke tũmenye rĩtaro nĩkũ kũngĩ tũraingĩra. So ngwenda woe namba ici cia yakwa na ya director Kahũra. Akorwo nĩ ũkwenda ũka inbox thaa ici, namba nĩndagwĩkĩrĩra hau, na we wĩna namba itũ na nĩ ũrenda tũkĩhinga mũthenya wa ũmũthĩ, icio namba hau. Rĩu we no mathabu maku ũgwĩka na ihenya, akorwo nĩ ũkwenda kuongerera, akorwo nĩ ũrendaga na ndũroigĩte, ploti 16 nĩcio ciatigara thĩinĩ wa Faraja Gardens Phase 4. Ũka inbox, ĩtia mabu thaa ici, tũgũ sort ithuĩ tweherere, na nĩgetha by Saturday tũthiĩ site visit ya mũthia ya Faraja Gardens Phase 4. Tũtirihe ũhoro ũcio. So just 16 plots, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. Matiguo? Na nĩ ploti iria tũrendia raithi mũno, ngiri 190 cash, ngiri magana merĩ na installment, igĩrĩra tu ngiri mĩrongo ĩtano thaa ici. Kũrĩ icio ciatigara ploti 16, igĩrĩra ngiri 50 peke yake. Icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ, tũkorwo tũtirihĩte Faraja Gardens Phase 4. Na bei ĩyo nĩ inclusive of title deed. Na Faraja Gardens Phase 4 ĩkũrĩ mwena wa Matu, nĩ ndagĩka 45 kuma kũrĩa mwena wa kuma mũciĩ mũnene wa Thika ũkaingĩra mũciĩ mũnene wa, kana ũkaingĩra itũra rĩa kana taũni ya Matu town. Ũthiĩ Matu we, nĩ mũciĩ mũnene wa Matu. Nĩkĩ ũrageria kwa mũingĩ kĩrĩa kĩu? Do you know Matu thaa ici Nginya ndonire tau he cero ĩrakirwo hau. Exactly. Bengi cithiĩte ciakĩtwo. Gũtirĩ bengi by the way gũtarĩ. Yeah, that Gũtirĩ is bengi it. ona ĩmwe gũtarĩ. Ĩni. Koguo ũhoro wĩgiĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta. Koguo rĩ, ũkauma mũciĩ mũnene wa Thĩka ũkaingĩra mũciĩ mũnene wa Matu ndagĩka 45, ũkaikũrũka kidogo, ũkahĩtũka wabici ya gavana, ũtanathiĩ kũrũga harĩa ũguo kinya Kivandini Masinga bypass. Wakinya Kivandini Masinga bypass rĩ, bas ndũhũre stopper, ndũingĩre mwena waku wa ũmotho, na ĩkorwo kumĩte mwena ũrĩa ũngĩ, kuma mwena wa mũingĩ, ndũingĩre mwena waku wa ũrĩo. Wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Kivandini Masinga bypass, ũgĩthiĩ ku gũkinya maguta ũguo rĩ, conductor agĩthiĩ kuga hũĩ rĩ, ũtanakinya nĩ ũkinya ngoroba-inĩ, haiya, ndũkinya nginya ngoroba-inĩ. Ndũkinyaga ngoroba-inĩ. Atia tũtingagĩrĩra mũtu wa mwaki ona ũtuĩka we wĩ njĩra nyingĩ. Ũgakinya thoko ya mbere kana itũra narĩo rĩa mbere ĩtagwo Mũtua Mwaki. Wona wakinya hau, ũkaingĩra mwena waku wa ũrĩo, ũkaingĩra ũkaumĩrĩra thoko ĩgwĩtwo Kavoya. Kavoya nĩho twĩna Faraja Gardens Phase 1, Faraja Gardens Phase 2. Mwena waku wa ũrĩo ũkaingĩra Faraja Gardens Phase 4. Kuma Matu town nĩ ndagĩka 10, naguo kuma harĩa Mũtua Mwaki rĩ, ti ndagĩka 5. Nĩ ũndũ kĩ? Ririkana ndagĩka nĩ cingĩhaga kũringana na ũrĩa barabara cigĩtariĩ. Barabara yakwa nĩ gũkorwo nĩ thondeke nywe, no ndagĩka ciakorwo cikĩnyiha, ciakorwo cirĩ ndagĩka 5 ũkaingĩra itũra rĩrĩa. Wona wakorwo ũkĩingĩra Faraja Gardens Phase 4 rĩ, ririkana handũ harĩa hena andũ marakorwo magĩikara, na to andũ tu, nginya no ma investor. Nĩ handũ ũngĩaka kana ũngĩgũra na wĩikare hau hau. Kwĩna mũndũ, kwĩna customer, kwĩna investor, na ndamenya yatwĩrorera, araugire maitũ wake egũkorwo agĩakĩrwo handũ ho, nĩ wakĩmuonia mũthenya wa Saturday. Na akiuga we ekwenda gũkorwo akĩrĩha cash ya 190,000 Nĩgetha ambie gwaka. Nĩgetha ambĩrĩrie gwaka. Na ngwĩciria no ũkorwo wa mbere gwaka Faraja. Yes. Na ũkũigua atĩ 3/4 ya project nĩ thiru rĩ, ũmenye rĩu we nĩwe ũtigĩtwo na thutha. Tũkũheaga kanya nginya ga kũrĩha na mĩeri 6. Tũgakũra ũrĩhe ciringi 50, toguo barothi akorwo angĩkwĩra ũrĩhe ciringi 50,000 icio, twakũhe ihinda rĩa kũrĩha na mĩeri 6. Koguo o mweri ũrĩhaga ciringi 25,000, na o mũthenya rĩ nĩ mbeca citaingĩhĩire ciringi 500 oro 600 oro mũthenya. Koguo rĩ, oya ithenya rĩrĩ tũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩambĩrĩria thabarĩ ĩno. Twanyihirie nĩ gũkorwo tũgĩkorwo tũgĩtangĩkĩra andũ othe, tũgĩkorwo tũkiuga atĩ tũkorwo gũkorwo tũkĩmwĩkĩra ikabu-inĩ mũrĩ othe, nĩgetha tũkorwo mũkĩhota gũkorwo mũkĩhota gũtwarana na mũkorwo mũkĩhota kũigithia na Golden Dream Land and Properties Limited. Mũtige gwĩtanio na kwanyu, mwĩtanio na gwaku. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩanyu na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩaku. Kĩanyu ndũrĩ wĩyathi, gĩaku nĩ ũrĩ wĩyathi. Nĩkĩo woyaga nguo ũgekĩra tondũ nĩ yaku, ũkoya kĩratũ ũgekĩra tondũ nĩ yaku. No banga na ithanũ no ambaga kũhoya rũtha mami tũheane. Koguo ũcio nĩguo ũtiganu. All right, thank you so much. Na ũmwe wa arata aitũ hakuhĩ mũno arĩa maigithĩtie nĩ Kũi wa Kamau. Do you remember Kũi wa Kamau? Kũi wa Kamau. Kũi wa Kamau nĩ njũĩ nĩ ũmuonaga haha. Ĩĩ, Kũi wa Kamau. Ĩĩ. Okay, rĩu njũri gũkũ nĩ kaũndũ karĩa kamwe ũguo ũkoraga kuo tũtiũĩ. Tiga gũtũchanganya. Nĩ ũmwe wa arata aitũ hakuhĩ mũno arĩa maigithirie kumana na Saturday. Okay, nĩ mũrata waku? Ĩni mũno. Na nĩ mũrata witũ? Ĩni, wa hakuhĩ mũno. Ndũĩ mũndũ wothe twĩroragĩra haha nĩ mũrata witũ. Tondũ ũtakĩrĩ Kenya. Ĩni. Ĩni. Kũi nĩ wona ũkĩrũgwo. Nĩ mũrata witũ wa diaspora kwanja kũrĩa Germany. Yes. Ĩni. Ĩni. No korirwe na Abatithĩtio atĩa? etaga na rĩtwa rĩngĩ. Aca, rĩa haha nĩ Kũi wa Kamau. Tigana na rĩrĩa rĩa taito. No, rĩu twamenya we nĩ ũratũchanganya. Plot number 52. Yes. Hey. So thank you mũno makĩria Kũi wa Kamau nĩ ũndũ wa kũigithia na ithuĩ. Wena ũtaigithĩtie na ithuĩ, please do that as soon as possible, tondũ mũthenya wa Saturday ngwĩciria tuoka kũhinga project. Ũguo mũndũ ũrenda thaa ici nĩ oke inbox no ige nĩ arenda, tondũ ciatigara broti 16. Peke yake. So please uge oro rĩu nĩgetha ũhoro ũcio tũũhingĩre haha, tũkiuma haha tũmenyage atĩ we ũroya plot number fulani, na tũgũgĩkĩria nginya mabu ũcagũre thaa ici, tũtirihere broti icio haha mũthenya wa Saturday, tũthiĩ site tũrĩkie, tuoke tuge hena ũkũnjĩte hena good news. Nĩ nyendete good news. Yes, njĩra nĩ atĩa kũrathiĩ. Nduga pa mahe namba cia thimũ. Ĩĩ, namba cia thimũ rĩ, 0729 870 822, 0729 870 822, ĩyo nĩ namba ya director. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Na aingĩ nĩ meyumĩririe mũno mũthenya wa Saturday makiuga nĩ marenda mũndũ. Oh yes. Yes, koguo. Ĩĩ, na ũhoro ũcio nĩguo nĩngoretwo ngĩũmũrĩka mũno tondũ kuma na mũthenya wa Saturday nĩngoretwo ngĩgirio mũno. Nĩ mokire inbox yaku? Mũno. Niĩ nĩ mangorete mũno na ndĩretigĩra kũmera nĩ ũrĩ mũndũ. Tondũ rĩrĩ no ngongwo na ũgĩtwarana na mũndũ ndakorwo nĩ mũruti wa wĩra waku ndũĩ ndimoĩ othe no ngongwo na ũgĩtwarana na mũndũ ndakorwo nĩ njirani wa nahau hanyu nĩ mũinũkanagia hwaĩ-inĩ ũkoiga mũtwarane. Ningĩ wega nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ tabarĩra ya kwendia mĩgũnda rĩ, ĩrĩa ya kwendia mũndũ rĩ, no nĩ Ningĩ nĩ wega rĩrĩ, tabarĩra ĩno tondũ nĩ ya kwendia mĩgũnda rĩ, tũngĩhota kwendia mĩgũnda na twendie andũ rĩ, no wega tondũ open day no twĩke nginya ũhiki. Rĩu arĩa njaga tũgĩkaga Hau naho. So rĩu nĩwamenya nĩ ngoretwo ngĩũrangio no ngĩmera na ngĩmomĩrĩria ngĩmera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgoka gũtangatha ndũrĩ mũndũ. Rĩu kaĩ ũrĩa Benjamin akiuga atĩ she's waiting for us to spill the clear. Yes. Rĩu kaĩ nĩkĩo twetereire mũno. Nĩwe niĩ nĩ moĩ wa Nyambura ngũndia ta ũtiga itarĩ maũndũ maingĩ no matirĩ maigua we ũkĩgweta rĩrĩ wakahũra nona. Atĩrĩrĩ, plot ĩroma nĩ 50 by 100 nĩguo tũrauga. Yes. Rĩu kaĩ Rĩu ũrĩa ũgũraga tondũ ndĩ cingo athiĩ na mbere kũgũra, ũrĩa ũgũraga tondũ ndĩ mũndũ athiĩ na mbere kũgũra. Yes. Yes, yes, yes. Athiĩ na mbere kũgũra. Ei, ndona nginya andũ nĩ mambia gũka mehĩkĩte mũno mũndũ akahĩtũkĩra nĩ the big announcement. Ndona ndĩronire ta big announcement ya Diana Bahati, the big announcement. Thikũ ici andũ mena big announcement mũno, ona ithuĩ mũthĩ twĩna the big announcement na ndũgatwĩre ũhoro wa ndegwa. Yes. Ĩĩ. Ah, today we have a very big announcement. Yes. And we shall give you even a hint. We have never seen her. Ann Kimani na arĩ kuo Saturday e area nĩ mambia kũ register andũ arĩa othe twarĩ ho Saturday. Ĩĩ. Na ithuĩ kĩmwe tũtirĩ tuona wa Nyambura tũtikagie twĩtĩkagia nĩ guoya no no rĩndĩ mũgũrĩte guoya mũiganu wa gwĩtĩkia. Yes. Say now. Ona menderie guoya, menderie guoya metĩkie. Ndio kĩmenderie guoya. Atĩrĩrĩ, mũtitangatha msimamo. Arabu kũrĩ andũ aingĩ matindaga makĩnjũria kĩũria njũrie. Ũria. Ũria. Kendige. Ũria. Yes. We are here to answer. Ũria hii. Ũria hii guo ũtiĩtigĩte na. Niĩ matingũrie kana nĩ ndĩ mũndũ. Nĩ- Mũndũ eho. Ona moragia atĩrĩrĩ, Maroria. moragia atĩrĩrĩ, No tigĩtie block cigana. Tũtigĩtie 16. 16 no nĩ. Yes. Moragia atĩrĩrĩ, Nĩguo tũroria atĩrĩrĩ. Nĩ Thĩinĩ wa icio magũre. 16 rĩ. Nĩ Maiga makuoya cigana cigana. You see? nĩ meke wega ĩ. Magũre Magũre. mburoti. Muona mwagũra mburoti by the way. 0729 Good. 870 832 namba yakwa 0798 008 008. Nĩmwene moragia. Barothi. Reke morie tu. Maroria No no kana- moragĩria kũ? Twĩ haha. Maroria mburoti tigarĩte cigana? Ĩni nĩkĩo Nĩ twĩ haha. 16. Faranja Garden Phase 4 nĩ ikũmi na icio na ithathatũ. No nginya ndĩroria ona mwanjenjia statement nĩ ti niĩ njũragia nĩo. No nginya Joyce Kogi akĩoya wa Nyambura atĩ ona tutu aliona tu miguu. Na mũtheke mũno mwamenya ciatigara mburoti 16 Peke yake. cithire. Yeah. No rĩu moragia atĩrĩrĩ, njũrie. Ndona nĩguo maroria atĩrĩ haha. Tuonire manicure vanish nails cia Peke yake. wa Nyambura. Matirĩ mamuona cura. Moragia na nĩ wega tũtuithanie cira ũyũ. Fresh atũire kũ? Moragia atĩrĩrĩ, njeheragia gĩtĩ kĩrĩa nĩkĩ muoka? Ĩ mũndũ ũguo nĩ gũkorwo na gĩtĩ gĩake gũkũ. Tũkĩrĩ direct Atĩrĩrĩ, no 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 niĩ barontha ate Ah. gĩtĩ kĩrĩa wĩ kĩmwe tu peke yake. na ithuĩ tũrĩ atatũ haha Yes. na rĩu studio nĩ yaku ithuĩ tiwe twĩra ũrĩa tũgũikara. You see? Atĩ bũrũri gokorwo na mũbango ũrĩkũ kawendaga kambuni ĩno ĩkanyitana. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Njũrie gĩa kerĩ, mburati itigarĩte cigana? 16. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩ. Good. Nĩ ikũmi na icio na ithathatũ. Ũria ciũria ciothe tũmũcokerie hamwe Ndĩrona gũcokia Hena ciothe na kĩngĩ. Woi, nĩthiĩ kũmera morie ciũria. Hena kĩngĩ. Haya, ũriai Size nĩ kĩũria kĩ? gĩothe mũkwenda gũthũria Okay, waga ũmũthĩ. kũmũria twĩ nacio cia kũmũrĩria. Ĩĩ. Size nĩ 50 by 100. Ĩĩ. Ũriai atĩ ũcio Ndio ũngĩ pressure. nĩ kũ? Balozi si hata utuonyeshe nyuma yake. Ndĩrathondeka gĩtabo gĩa kũgarũrũka. Ati mwathũkĩra nithũkie. Kama ni kuchoma tuchomeane. No, sisi. Kama ni kuchoma, Sio sisi. kama ni kuchoma tuchomeane. Ithuĩ tũikĩirie kagarũ. Direction yoyo. Nĩ ũrathiĩ kũratha nyoni kahiga kau gakagũtha mũtĩ gagũcokerera. Mimi nitachoma. Benson Alima, karibu sana. Ũrĩ okuo mũndũ witũ. Ati mkoaje watu wetu, Christmas tunapewa ile ng'ombe tukuje. Ile buzi, unaona ile buzi? Eh, hiyo ile buzi. Nona kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩcokio. Grace Wairimu, leo hii tunatangaza sura bado kumuona Brian. Aki this Kikuyu men, kila kitu ni siri. Yes. Aki sijui Kikuyu Hata men. What, title. what happened with Kikuyu men? Sikutaka. Si ndio nimesikia wanaitwa Mount Kenya Foundation. Kikuyu men ni hao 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 tu. Tunathi wacha kulenga quiz. Mary Kenneth, Mary Kenneth leo si siku yangu, ni siku ya Mr. Kahora. No, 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 Eh, no, no, no. Tunathi, you know if you don't show Anyabura atakatiwa na mafans wako, watampata wapi? Hawezi kumuona. Mlisema namficha, namficha kama bangi. Sasa mtamuonea wapi? Eh. Eh. Haya. Eh. Nĩ njega mũno. Niyo siwezi itikia. Eh, ndingĩtĩkĩra. Haya. Oh, okay. Ndakira. Nimenyamaza. We Nighthood Gaming we. Tatigĩra ndeto icio hau. Nighthood Gaming ĩ. We rũtige we. Haya, rĩu rĩ, mirinimo rĩ, Ngai ũrateta kabuthi. We nĩ mwĩra rĩtwa rĩakwa. Acha ulificha ya vile kama bangi. Mirinimo ndũngĩnjĩta ũguo. Niĩ ũcio ti ni wera. Si mimi mtenda wema sijachelewa. Nĩ miri- nona ũmũthĩ mirinimo ũrĩa horerete. Horerete sasa ndareka tũhihie. Aya nĩ ũmwe woragia kana wĩna mũndũ. Nĩ na mũndũ. Eh, ndamũmĩrĩirie ngĩmwĩra ndũrĩ, no nĩ ndamũririe nĩ ũgũtangatha we mwenyewe. No nĩguo ndauga atĩ nani ndanjũririe wega atĩ ndamũhe namba ndanjũririe. Eh, o ndakũririe ona twamũhe namba. Mirinimo ndũngĩgĩteithĩka. Ndwatisaidika. Mũthĩ ahorerete. Bũrũri siku moja ukipata mko wawili. Oh? Ũguo nĩ kuga atĩa? Eh, tuonyeshwe sura sasa. Wanyambura na shamba zinaingiliana wapi? Seriously watu. Let's be, be serious. Wanyambura na shamba zinaingilia wapi? Hazi, hata Wanyambura na Christmas zinaingiliana aje? Sisi tulikuwa tunaongea kuhusu Kahora Saturday, vile watu waliitisha namba yake. Eh, tukifikiria wananunua shamba kubwa, walikuwa wanataka Kahora na wako hapa tu wanatuangalia wakiongea kuhusu Wanyambura. Unaona sasa? Nimo, marĩ Nimo. Marĩ Eh, Ann Kimani. Ann Kimani. Eh, Marĩ ũrĩa ũngĩ atĩa? eh, hena ũngĩ Monique something or Monica something. Mũthĩ nĩ morire. CEO nĩ sister ya Kahũra ama ni nani? Sister yake Grace Wairimu. Hapana, Ni sister wacha CEO yake. ajibu. Si ni mimi ndiye Wacha CEO. wacha director ajibu. Huwezi jibu swali lile. Ameuliza, ameuliza CEO ni sister ya Kwa Kahura. hivyo ama ni- haya si wewe ameuliza. Grace Wairimu. Ah ah, si wewe ameuliza. Si wewe ameuliza, ni mimi ameuliza ama director. Eh, juu sisi tunaongelea hii story. Si huu, hata wanaona tunafanana, mimi ni sister yake. Mm-mm. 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 Si unaona huyu hata hajashinda Mm-mm. akiuliza sana. Mm-mm. Mm-mm. Amesema mimi Wacha ni sister director yake. ajibu. Unajua sisi hatukuwa kwa hiyo ofisi. Sasa hatujui. Eh? Mimi naangalia. Sikia vijana ruka hiyo story. Ah, ni huyo mwenye alinitega naangalia. Namba yake ilikuwa juu sana. Wewe jibu Grace. Unajua Grace Wairimu atauliza hiyo swali kama mara 10. Grace Eh. Wairimu, unajua ni investor, ni investor Grace Wairimu, how are you? Yes. Ah, how are you? When are you coming to come and see your plots? Eh, unataka kufuga nini? Hata Grace ulize kama miti ilimea. Juli uliambiwa ikikosa kumea shida ni Kahora. Unajua mimi watu kama Grace taki kuwavunja vunja moyo. Eh? Unajua? Ayai, niĩ ta reke ndĩmwĩre no mburoti 16 ciatigara ĩ. Ũguo mũndũ ũrenda njarĩrie O rĩu na ihenya mũno makĩria, kana arĩrie director, ciatigara plot 16 peke yake. So hũra namba ĩyo ĩ hau. Hata Akorwo nĩ Undestiny, ũrendaga. hata Undestiny, Undestiny Ya yuko. arĩ ho au ũriganĩire nĩkĩ? Undestiny arĩ ho, oigaga nĩ arenda kĩrĩa kũmenya kana director nĩ arĩ mũndũ. Ah, Ndĩ ningĩ mũndũ kana ndĩ mũndũ? Are you someone? Yes. No ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ngirathi, ũngiuga nĩkĩ? Yes, ĩno nĩ ngirathi. Wĩ ĩni ndĩ mũndũ. Cokia kĩũria. Nĩguo ndĩrauga. Cokia kĩũria kĩu wega. Ĩni. Kana Yes. nĩ sijui As, kana nĩ mũndũ. Kwa nini watu unaongea bila sauti? Kile Swahili mweli, hata leo uchokie unaongea bila sauti. Na wakati unaniingilia uko na sauti. Inaenda wapi kwa swali lako? Waambie aseme ukweli ama afungwe. Baruthi ambia Kahura aseme ukweli. Penina Benjamin, Baruthi spill the beans, Kahura na Waboi. Spill the beans. Yes, and the beans are 16 plots remaining. Remaining, yes. Golden Dreamland and Properties Limited. The fact remains, Kahura ni director, Waboi ni CEO. Thank you. Brian Geitheka. Hey, yeah, yeah, yeah. Baruthi, ataibu na gũkũ rĩ, I'm the director. We are yet to have a CEO. Yes. Very good. Hey. So, yes. Mary Kenneth, Kahura acha kuficha white. Yeah, mimi sijaficha, angalia hata niko nayo white hapa. White, white. White, white. White, Alafu rorai moko. white. Mwona thaa no mũtirona gĩcũhĩ. White. Gĩcũhĩ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene nĩ thaa. White, white. White. Haki Kenya iliharibika, kila mtu anafichanga watu wake. Siku moja itafichulika tu, itafichuliwa tu. Wajabura atakuja kujulikana. Lakini unajua anasomea journalism. Atakuja kuwa mwandishi wa habari. Mtamuona tu, hata hamtamuuliza, mtamuona tu kwa TV. Na mjue Kwanza atakaa kwenda kwa TV. Na mtajua ni Wanyabura juu jina hawezi badilisha. Na wajue ni Wanyabura wa Baruthi. Hata badilisha jina. Yes. Ngojeni kidogo tu. Ako karibu kugraduate kama wale ma GSU waligraduate leo akatutisha. Good. Akatuambia mgoje, tunakuja kuwafinya. Uliwaona? Bas. So hata karibu kugraduate, kuja kutesa kwa TV. Ule. The big announcement. Yes. The big announcement Yes. is today. The big announcement. Yes. Yeah. Nijui Yes, yes. Marahea hea. Metereire. Kitaeleweka. Maigue the big announcement. Lazima leo, lazima leo tuwaambie. Lazima tuwaambie. Lazima tuwaambie leo. Siku nyingi tumekataa kuwaambia. Hata mimi nimekuwa nikificha. Lakini leo tunawaambia. Siku mingi tumekuwa tukisema oh, sijui oh, sijui oh, sijui oh. Lazima tuwaambie. Hapo ati Wanyabura alifungua YouTube channel na hakuna picha. Nitamwambia upload picha yangu hapo mjue ni yeye tu. Kwa sababu wakati tulipoana tulifanya nini? Tulipoana sasa sisi tuko kitu kimoja. Kwa hivyo akiweka picha yangu mjue bado ni yeye. Mliwana na nani? Mliwana na nani? Wanyabura. Wacha confuse system. Niambie system venye kuko. Mliwana na Mliwana na Wanyabura. Wewe hata kwa nini? Mliwana na Wanyabura. YouTube na kuweka picha. Unaona sasa? Alingoja niweka picha yangu juu sisi tuko kitu kimoja saa hizi. Hata maika ni matuweka kindu kimwe. So riu tweke uguo ngwikira mbica yakwa. Unaona sasa? Yes. So na Grace Wairimu nĩ anjia kũina nyama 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 ya Faraja. Yes, the big announcement. Tuliwaambia tutawaambia na siku imewandia. Ndio hiyo sasa. Yes. Hatutarab. Hatuwezi rap. Pana, the big announcement yetu ni kali. Yes. Imetungwa vizuri. Turap sisi. Yes. Hata huyu Shiko Kiasha anauliza mbona hakuitwa harusi? So hata Wanyambura tunasema kumjua by the way. Si mgoje harusi. Unajua si kila watu, si unajua watu wengi wameokoka juzi na wameanza kututisha. Sasa nyinyi mlifanya wedding, unajua kuna watu pia walifanya wedding na hata hawakuwa wameokoka. Ni ukweli. Wana attend tu kanisa ndio pastor aone ni wa huko. Yes. No. Ile siku mtaniona na kitu hapa, basi mjue sasa imekuwa legally. Sasa Si ati si ati sahi ni legally, lakini serikali bado ni kama haijui. Yeah, of course. Haijulikani. Serikali ni kama pia bado imefichwa kama nyinyi. Ikikuwa legal hata nyinyi mtajua. Big announcement. Yes. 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 Unataka kujuaje? Big announcement. Yes. Nataka kujua the big announcement. Big announcement. Hey. Siwe kunywa maji ndugu. Unajua hii maji, hiyo big announcement yenyewe ni kubwa. Maji ni uhai. Yes. Yes. Big announcement, yes. Bas, big announcement. Haya. He, sasa si watu wamegoja big announcement. Haya. Sasa sikusema. Yes. Haya. Nikauliza ni lini? Haya ya ya leo ule. Aboy. Yes. Ndo wambĩrĩrie big announcement. The big announcement. Nguroti itigarĩte 16 Faraja Gardens phase 4 nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria mũthenya wa Saturday, by the way, twĩna itanya ya gũkorwo tũkĩnina mburoti icio. Ũguo mũndũ ũrenda mburoti rĩ, icio itigarĩte, we only need 16 people, by the way. Akorwo nĩ ũrenda gũkorwo rĩmwe wa investors thĩinĩ wa project ya Faraja Gardens phase 4 kũrĩa mwena wa Matu, no mapu ĩgwĩtia ũtũmĩrwo ũcagũre mburoti yaku, ũbook na 50,000 Just shillings 50. only. 50,000. Ngiri 50. Icio ingĩ 150 ndũkĩrĩkie na mĩeri 6. Rĩu nĩwe wĩbange o mweri ũrĩrĩhaga mbeca cigana nĩgetha ũkorwo ũrĩkĩtie within a period of 6 months. And actually, by the way, barũthi, ĩkoragwo ĩrĩ mĩeri 7, tondũ warĩha mweri ta wa ũmũthĩ, tũkanjia gũtarĩra installment yaku the next month. Nĩo tũkanjia gũtara, that will be the first month, ĩ January. Ũguo nĩ kuga wĩna mĩeri ĩngĩ ĩyo 6, ũguo nĩ mĩeri 7, by the way, ya kũrĩkia installment ĩyo yaku ya 200,000. No ũngĩgĩkorwo no wende kũgũra cash, tũgakũhe discount ya ciringi 10,000. Ũguo ũkũrĩha 190,000 shillings only. Only, na nĩ mburoti cia 50 by 100. Na nĩ njũĩ he mũndũ wĩ haha ũroga rĩngĩ no ũkorwo nĩ wende gũkorwo agĩtũma mũndũ wao athiĩ akamuonere on Saturday. We Ĩno have a site ĩroka. visit. Yes. Na tũrauga nĩyo ya Na mũico. nĩyo ya mũthia, by the way. This Nĩyo ĩratiriha Saturday. Faraja Gardens phase 4. Exactly. Ũguo akorwo nĩ ũrenda gũgatũma na mũthenya wa Saturday, no ngwĩre wambe ũbuke mburoti, tondũ gũgĩkinya Saturday waya gũkora hatarĩ. Ũguo he bata ũbuke na ũgatũma na Saturday ũthiĩ ũkonerwo mburoti yaku. Na no mbuke igĩrĩ inyitanĩte. Imagine. Ĩmwĩtĩkĩria. Na ũkũrutwo deposit ya 100,000. Icio ingĩ ũthiĩ ũrĩhĩte kahora kahora. Rĩu Now rĩ, that is the big announcement. Now the big announcement. The other big announcement. But before the other big announcement, oya namba cia thimũ ũka Ready. inbox thaa ici ĩtia mabu nĩgetha o tũkĩheanaga the main big announcement, ũkorwo wahota gwĩtia mabu, nĩgetha ũhurie mburoti cigana ũna gatagatĩ ka icio itigarĩte 16, tondũ mabu twĩ nayo haha. 0729 822, no, 0729 870 822, 0729 870 822, kana yakwa 0798 008 008. Sasa Wanyabura ufira aje ukimficha hivyo? Haki anafiringi vipoa sababu yeye si celeb, apendi kwenda kwa screens. Umewahi ona bibi ya former vice president Claire hĩndĩ ya Kibaki? Umewahi muona mahali? Hawajawahi. Haujawahi muona? Kwani nikuulize, unaweza enda ukidisplay bank account yako iko na pesa ngapi? Hauwezi. Bas, It is not even possible. hiyo ndio pin number ya roho yangu. Unataka kuona pin number ya roho yangu? Wewe unaweza display hata pin ya simu, wacha ya roho. Wacha wewe. Fraser Hutchinson, big announcement, you are coming to USA. Could be, who knows? Hata kumrehera title kule US. Grace wa Mukau aga, come we stay ndio hiyo farodhi. Try it whether we will make it. Come we stay ndiko ĩ njega, by the way, no tũtingĩ advocate, tondũ thikũ ici tũrarealize andũ aingĩ marahikania matoa-inĩ harĩa mwathiĩ kũmenyera mũgakomorania nĩ ũndũ wa kwaga premarital counseling. By the way, Grace rĩ, nĩ ũndũ wa kamũito wathiĩte atĩa? Nĩ mwekirwo premarital counseling? Premarital atĩa? Mutiekirwo. Kĩomenya hena mũndũ. Ngũmenya No, tũrĩmenya. Niĩ nĩ kiugo ndĩrenda download. Ngũria no tũrĩmenya. Oiga matiekirwo. Oh, yeah, ah. Mũndũ anyitagwo nĩ- Atĩrĩrĩ atĩ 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 barothi tiga she must be feeling. Feeling what? She has YouTube, she has Instagram, she has Facebook, she's known there. This is my channel. She has her own channel. Ona bahati ya channel yake na Diana kĩrĩa yake na mũndũ wothe athiaga live kũrĩa enda nĩ angĩthiĩte live yake kana agathiĩ live Instagram nginya TikTok we kuo. Yes. Oh, see now. Nakubalia nawe barothi. Pini si ya kila mtu. Very good Faith Shiro. Ah, ndio wenye wanataka director ama ni kila nani? Ukiona ana support kila kitu. Motion ya leo. Yes. Ukiona support motion ya leo kila kitu. Wanagojea hiyo big announcement. Mapenzi ni tight kama kifuniko ya gasi. Eh, ndakwĩra nĩko kararĩa thikũ ici. Ayo igadi ya kũgoogle. Barothi ya Google you and your family. Utafanya bloggers waandike kitu hakuna ndio ukigoogle uone. Hey, ya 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 ya. Hey, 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 hey. We, Miss Annie rĩ, ati kweli kabisa Farud, lakini umesha test before marriage, wewe tuko macho. Kuna Jubilee marriages zinafanyiwa siku hizi. Inaitwa Jubilee weddings. Yes, zinafanywa mkiwa watu wengi kama 100. Eh, najua afadhali kujificha huko katikati watu hata kuona. Wakuona wacomoka kuona gĩcũhĩ thĩinĩ wa mohiki macio ma Jubilee. Kabisa. Mũrĩ andũ igana rĩku. Rehe bata. Ati Faruthi wacha kumtaja basi. Mimi hutaja sababu kuna watu wanakuja inbox wananiambia Faruthi tangaza msimamo. Tangaza Ndio maana nilianza msimamo. kutaja Wanyabura. Sasa hakuna mtu anajua kama hako ama hayuko, lakini nikitaja at least unaona ni kama hako. So unaogopa kuniuliza, unaona? Yes. Yes. So Mr. Director, the big announcement. Yes. The Twende big kazi. announcement. Mmekuwa mkiuliza, mnatuma message, mna ni inbox, mnauliza Ng'ombe ni ya lini? Kama ni ya lini? Unauliza Na hizo zetu mnauliza zinatoka lini? Sasa Ehe, za wapi? Za wapi? Za Za katutu. za Kitu gani? katutu. Zitatoka lini? Zitachukua wapi? Nitatuma nani? Mnauliza I mean, Ati mlisema kwa nini huna pete, mnauliza kwa mwingine anasema lazima mnipatie zangu kabla Christmas. Unakumbuka? Kwa hiyo maswali mingi mnauliza, kwa nini kwa nini sina pete? Si unaona? Alikuja nyingine hapa. Hii inanishtuaga hii. Eh, mimi wewe wote wazee. Alafu ni ile haina WhatsApp. Sasa hey, we hey. Mungu ni mwaminifu. Nilimtumia email hakureply. I did. Call back please. Load enough airtime and call back. I did send her an email. She didn't reply. Haya ya ya, muacha Kahura aseme tumegoja. Mnauliza Miti Director. kama mlipanda miti yetu, oh mara mliweka gate Katutu, oh barabara mlitengeneza tukianza hazikuwa, oh sijui Mnasikia venye wanaharibu big announcement, mnasikia? Twakira. Twakira. Tumenyamaza, tumenyamaza. Mnasikia venye wanaharibu. Mimi nataka kutangaza big announcement. Hata Nissan bado wanaendelea kuharibu. Sasa ndio maana hata sisi tunaharibu. Mimi nataka kusema lakini wao wanaongea maneno ya shamba. Unaona? Sasa tuende na hiyo direction yao, si ndio? Sawa. Sawa, mtuma kama kulipandwa. Hapana, tunangojea ndio maana tumenyamaza. No, kama kulipandwa. Si tumenyamaza, Mlikuwa mnasema kama uwaambie ukiweka the gate. big announcement. Si ndio kama kuna gate ehe. Hapana, hiyo si big announcement. Sio hiyo. Gate waliona. Wanangoja the big announcement kutoka kwako. Ndio hiyo. Yes. Ati wakauliza kama kuna miti tulipanda. Grace akauliza mlipanda miti yangu. Grace, Farodhi nyamaza. Wacheni uchoyo, peaneni sikukuu. By the way, Grace, tunauliza ndio tukatangaza big announcement. Yes. Ulikuwa umeingia aje box? Na turi uria mundu aria ekire ati ekorire kuo. Aha. Hapa tunangojea big, wacha kutuchanganya, tunangojea big announcement. Yes, we are waiting for the big announcement. Ati George umuthi nĩ nĩ maĩ. Yeah. George akagutugia. Ndio unaona yule andika. Unaona huyu huyu. Hmm? Karibu achome. Karibu achome. Karibu achome. Huyu anataka kuchoma. Hajua ni sijui nini nini yeye hapo. Pia sijui pastors nini hapa ashanuke hapa. Oh, yeah. Hapo papa wacha kuuza pasta, tutaje sisi. Ndio pasta kama ako hapa ajitetee. Hapa hakuna pasta. Ama oh, alikuwa akuwe pasta. Lakini hakubahatika. Mwili sasa nayo unajua bado dunia iko. Akakumbuka dunia iko. Ngoja alikuwa akuwe fatiri. Akakumbuka dunia iko. Si kumbuka dunia iko. Hiyo maneno nitakwambia chukua nini keherini. Unajua tukitoka hapa anaachaga ametuambia atatuambia. Sasa unajua ni big announcement. Next time, next Wednesday nitawaambia kwa nini sikuwa. That my sharing is suspicious. No other couple does it in this time. Josephine. Mike haha nigetha tuhote. Na ti ati niĩ na maiki ĩngĩ. Maiki ciĩkuo gũkũ. Tunatumia hii mic moja iko na nini mbili. Gani? Gani? Barodhi. Goja. No, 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 no. Goja. Kila maiki. Goja. No, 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 no. Sio hapo amenyamaza. Maiki hapa ni tatu, mtazamaji. Uongo ni mbili. Ni hii na hii. Ni hizi mbili. Actually they are only two. Achana kuje. Ziko tu mbili, ni mbili tu. Yes. Hapa inakuja ikiwa moja. Ikifika hapa ina divert. Mtazamaji, kuna maiki imefichwa hapo muoni. Wapi? Hii ina anakoromera kama kama wale. Unaona? Imeenda kwa parodi. Mpenzi mtazamaji, nyingine nayo ndio hii. Mtazamaji hauoni vibaya. Mpenzi mtazamaji, unaona inakuja. Iko hapa. Mtazamaji hauwezi fikiria tu hivi bila tupate kusikia. Mtazamaji huwezi fikiria tu bila roho wa Mungu kukunenea. Mpenzi mtazamaji, unaona ati I want to go to toilet. Maliza hiyo big announcement. Nĩ ũrakorwo handũ nĩ ũrakorwo kĩbindi-inĩ gĩtirathira. Handũ ũrenda gũthiĩ na gĩtirathira. Ati kabla leo wachana na bibi, tunataka big announcement ya nyama, sio nilivuka fence mimi. George Maina nĩ atige kũngia. Tarĩu yathi Aranjĩra njarie the truth ĩrĩkũ. George Maina nĩ truth ĩrĩkũ ũrenda njarie? Ndio kĩroka gũtũgia. Kumbe atarĩ mũndũ rĩu akora ti kũruge. George Maina nĩ tũramenya wĩna stress. Niĩ nĩ njũĩ gũkũ nĩ njũĩ no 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 Igua rĩu gũcenjia statement rĩu kũrĩa mbia kũrĩra. Milinimo and Destiny no cuge nĩ ingĩ. Nitawaambia tukiwa tumejificha mahali. Mniulize hiyo swali kama hawako hapa. Ndio niwaonyeshe hiyo maiki ingine. Maiki gani? Mimi naweza itoa. Naweza ifichua. Nichome. Yes. Tunaongea juu ya kuchoma ile ng'ombe tutachinja huko. Wewe sasa hata Milinimo amesema hiyo maneno hataki kusikia. Yeye anataka ashikilia venye anajua. Unajua sasa mtu kama Milinimo hapana hope. Unaona sasa? Wewe Grace Wairimu wewe. Grace Wairimu. Sasa Grace hata huko Kenya. Na tena story. Huko Kenya, kwa hivyo hujui. Hujui una guess. Ni kama venye una guess ati direct hana mtu. Na hujui. Yes. Anyway, the big announcement. Yes. Big announcement. It is here. Yes. Already. Finally. Yes. Finally. Finally. At last. Announcement. At last. Finally, at last. At long last, the big announcement. It is here. Here. Yes. With us. Yes. One. Hey, wow. Yes. Areke mambe acio mekwenda kwamba gũteng'era na hau ũguo mambe mateng'ere macoke moke. Yes. Hey. Ka freshia. No ya kwendaga kwamba gũthiĩ bata. Hey, Freja, mboguthuke. Mũndũ wakwa guthuka. Mũndũ wakwa mboguthuke. Amba gũthũke ũ. Ore fresh ni gũtha kono ũguo. O rĩrĩ arahingũra mũrango wa kĩorori. Ĩyo announcement. Gĩcũhĩ kuama. Kana rĩ, o rĩrĩ athiĩ kũhingũra gĩcũhĩ rĩ, atiga cabi cia kĩoro. Agĩthiĩ gũcokera rĩ. Yes. Leta hiyo nini? Leta. Mubisa Adman. Leta. Mubisa Adman. Leta hiyo kitu hapa. Eh. Waziri hapa ngoja piga na Eh, leta hapa. Eh, nigetha makione. Leta. Iko nini? Kuja hapa, kuja kuja kuja. Yes. Bring it on. Namfungulia hapo. Wacha akuje. Because finally Fresh nĩ acoka. Aithurige wĩia thiĩ kũruga. Mimi naenda na simu kwa toilet siwezi. Hey. Ai ai. Akwera. Ye, kochani. Nĩ marongerereka. Ona rĩu meke. Turenda mũkinye igana mwĩite thiri. Mũkinye igana twanĩrĩre. Yes. Lakini nyinyi eight ambao mnangoja. Eh. Nani anasema tuwaambie next week? Ya kuweka biũ. Ama tuwaambie Jamhuri Day. Huko kuko na Black Friday kama huku. Tuwaambie Black Ama Friday. tungoje tuvuke mwaka. Tuwaambie hiyo hiyo good. Tuseme next year. Ati akina vile nimekaa na food kwa mdomo bila kumeza. Meza food kwanza. Harĩa wĩra ciana kirai. Ciana ũgacikiria igakira iko ikaboeka. Nĩ ũrahũrwo nginya thimũ wetereire. Ũrahũrwo nginya thimũ Ũrahũra ũkarenga tondũ nĩ mara interrupt stream yaku. Karenga. Nĩ ũhota kũhetũkwo. Ĩĩ. Yes. Yes, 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 yes. Black Friday imepita. Ah, huku zinakuwa kila Friday. Unajua Wakenya wanajipenda, kila Friday ni Black Friday. Yes. Rĩu rĩ, thutha wa gũkorwo twetereire kwa ihinda iraya na gũthethũka kũnene na andũ kũigithia matarĩ na guaya. Na thutha wa andũ gũtirwo manyitanĩire maĩ na gũkĩrĩa nda ciao makeyũragia atĩrĩ ũndũ ũyũ tũkamenyera kũ? Na thutha wa gũtũigĩrĩra kĩgeranio-inĩ. Ĩni. Na thutha wa nginya angĩ makũigĩrĩra igenyo na nginya angĩ makugaga tũtiũĩ anga nĩ tũĩ tũtiũĩ anga nĩ tũĩ Nĩkĩo tuoka. Yes. Yes. Dorine Kajuju aroiga msimu muna bo sasa. Kama hamuongei muna bo. Kama ni cha hivyo muna bo. Mahe horo, mahe horo. Mahe horo. Ndio. Let them know. Yes, they should know by the way. Yes. Yes. Tũronire atĩ tũtingĩhota gũikara maũndũ maya me ngoro-inĩ tũikara namo tũrĩ nyika. Exactly. Ona ithuĩ nĩ maratũhinyĩrĩria ũguo marahinyĩrĩrio nĩmo. Yes. Yes. Tũrona biũ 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 rĩrĩa mũgũtũra mwĩ gĩcicio-inĩ mũndũ ta George Maina ekũna CEO ũguo ndatĩraga. Yes. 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 Nĩ mũrarĩ nyika rĩu nĩ arongereirwo nĩ ũrĩa wetagwo Ann Hu. Tũhe ũhoro. Tũhe ũhoro rĩu. Nĩ ndamajoini. Ama nikasirike niwapee sikukuu. Nani anakasirika? Nĩ mo. Anakasirika tupatie sikukuu. Thutha wa heartbreaks. Kwa hiyo ni matemo. Kelele mingi sana. So much for the big announcement. Nimeenda kulala. We, tuhe ũhoro, tuhe ũhoro. Yes. One, tũgwateire kinya na ruthu. Nĩyakinya. Yes. Finally. Nĩyakinya thaa inya na nuthu. Yeah. Yes. O ta ũrĩa tũrandĩkĩte tũkauga ciarũgama thaa inya na nuthu no nginya cia gũkũ Kenya East African time thĩinĩ wa studio cia Barothi wa Thayũ TV nĩ tũgoka haha. President ningĩ arenda gũthiĩ kũruga. Tumemweka na anataka kupika. At least mũrorete na itatũ atigie andũ twerobu. Tukiuga nĩ tũgoka na cikĩhanda ng'ere inya na nuthu toguo ĩrũgamĩte ona twamba tũkũrũgamia thaa nĩgetha mũkorwo mwa rũgamia thaa kidogo twamĩrũgamia kidogo ong'erere tũtige sekondi ehe thate Twetereire andũ twerobu rĩu kenda nĩ mehera. Arĩ mboga Kenya tũgarauka. Twatigia twerobu. Kenya tũgarauka. Anĩrĩra anĩrĩra rĩu. No, second, 15, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 5, 6, 4, 3, 2, 1. Finally! Ticio ndeto mwathira mũkĩũria no nginya tũmwĩre ũmũthĩ ĩci haha rĩu rĩ nĩ mwakĩigua ndeto icio ũguo nĩguo gũikara rĩu rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maugaga "Eh, icio nĩcio ndeto Eh, na nĩ njĩkĩra mũkonde nĩ barothi bas nĩ ũguo tũinũke We anĩrĩra. Wewe kesho tuko job. Niĩ nĩ wamende acũnga rĩu. Hivi ajali nĩ ũthiĩ toro. Ndarora mũkĩaria ũmũthĩ. Anĩrĩra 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 nĩgetha tũkĩrĩkia. Ah, yani ah matwaiga thimũ kidogo kando rĩu rĩ maũndũ macio rĩu mothe twarĩkia kũmathũrima na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe na kuona maũndũ macio nĩ mekĩrĩte ngoro cianyu kĩeha na angĩ nginya matikomaga angĩ mationaga toro na angĩ nginya makeyũria nĩ nginya rĩ rĩu na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ atĩ atĩ tarĩki 18 kurũria karenda tarĩki 18 mũndũ ikara mũthenya nĩ ũgakinya tarĩki 18 December 18 December 2021. December. Nĩ next I'll Saturday. be marching Ĩĩ. in a red carpet. Yes, yes. And I shall not be alone. Yes. TV ya Barothi wa Thayũ TV emurikite. Oh yes. Yes. Re re re. Emurikite. Muthenya ũcio nĩguo Director arutwo ngurubu nĩ aramagia. Eh, andũ arĩa ngwĩrĩte mũhũre thaa inya na nuthu ndĩrarenga tondũ wa kahũra nĩ aregire kũrĩkia. Rĩu rĩ Arutwo ngurubu nĩ aramagia. Yes. Rĩu mũragia nĩ nĩ tarĩki 18. 18th. Yes, I shall be marching. Tũgekĩra karĩrĩkũ by the way? On a red carpet. Twekĩre karĩrĩkũ? Ya kũrũgamĩrĩra. Nĩ ũrĩ green? Yani. No twĩkĩre ah, red nĩ twĩkĩrĩte mũno na blue. Ya kũrũgamĩrĩra yani tũkarũgamĩrĩra kĩrĩa no no me we no nginya tondũ nĩ ũratongoria harĩa kĩrĩa we no kĩrĩa thutha haha ũguo Wandũ gahĩngĩca taguo wahĩngĩcire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tene kwagire. We. We. Atĩrĩ papo. Eh, tie gũthũkia mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio tarĩki 18, Saturday 18th on Saturday. Wakorwo gwĩ Saturday. Yes, Yes. wakwa Saturday. Na nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Gũtigĩtie Na tũgathiĩ tene nĩ ũndũ wa kanjũ harĩa kĩrĩa nĩ matugire hĩndĩ ĩyo. eh gũtigĩtie thikũ gũtigĩtie thikũ 10. Ndirikana twabangire ngari kũu nginya makĩrarama makĩrehe thĩna. Ngũrigwo twabangĩte ngari nyingĩ Ruiru. Nginya tũka create tension. Oh, Kanjũ, eh, kanjũ. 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 Kanjũ, kanjũ. Watwa twahingĩrĩria ngari ta twendi cingĩgũpakĩtwo. Ah, Ngai. Yes. Hey, ĩrĩrĩ. Yeah, please mu attend. Muka attendi. Na arĩa matarĩ gũkũ magatũma arata ao tondũ mũthenya ũcio marching on a red carpet. I, the director Golden Dream, CEO the Golden Dream Line Property Limited, Barothi wa Thayũ TV, tũgakorwo tũmachĩte moja kwa moja Barothi, eh, yes. Oh yes. Tũrutĩte mũtwe, no, nĩ ũrona andũ arĩa mamatagia ũguo head high nĩ twakorwo tũkĩmachi tũikare harĩa mbere ũcoke wĩigue Finally, title deed Cia cia horera ũguo, horera ũguo, horera ũguo, horera ũguo. Certificate. Baroti succession, andũ ĩyo matendaga kũigua. Koguo ũkona kwa make sure nĩ wona harĩa ĩgekĩrwo. Ũrĩa tũgaikara, ũrĩa mũgatuona. Make sure wona yacainwo ũmekagĩrwo mwana wa mũthuri. Torothi next time kahũra akaheo biribiri cia 200 nitatuma. So Matu Katutu Gardens, the long awaited. Awaited. We Oh, we we sentence ĩyo nĩ ũgũthũkia. It is the long awaited Awaited. Title deeds is finally here with us. Ĩni ngwendaga uge out ũthũkie statement rĩngĩ. Icio nĩcio ndeto. Ndeto njĩkĩre mũkonde. Ũhoro mwega na ũhoro andũ aingĩ maramicaga na andũ arĩa matũigĩte kĩgeranio-inĩ, matũigĩte o tarĩ a Baranja phase 1 na 2. Kĩrĩ kĩo kĩarĩ kĩgeranio kĩa mbere tũkĩhetũka. Baranja 3 tũrahetũka. Ah, Matuu Katutu Gardens nĩ twahetũka. Kabisa. Taito cia Baranja nginya tũtiratekia. Na Baranja 3 matirĩkĩtie kuoya taito ciao, by the way. Hamjachukua, Rĩu tũriai kĩndũ hamjachukua. kĩngĩ ta ng'ombe, tigai kũria taito. Tũriai ng'ombe, mbũri. No nginya mũkarĩa. Kana no tũmũtũmĩre na ndege mbũri mũcabe. Arĩa matarĩte nyama cia Faraja Gardens phase 1, Faraja Gardens phase 2, Faraja Gardens phase 3 na Katutu Gardens. Ng'ombe nĩ cianyu rĩu. Nyama. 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 Kuma mũthenya wa Thursday mũtikanarĩe ona Friday. Guo nĩguo ndekirwo. Wega wa mũthenya ũcio nĩ ũkorwo no nginya ũkarĩa na ũkahona inũke na taito. Rĩu nĩ mwakĩona rĩu. Ũrĩe ũhũne na ũinũke na title deed na ũthiĩ ũgakũngũĩre Christmas. Imagine maũndũ macio maumanĩte Na thutha. Grace Wairimu arauga nĩ agatũma mamu wao rĩngĩ arĩe taito yake. Mũtũme date 18 oke arĩe, anyue, acoke inũke na title deed. Na mũndũ wothe ũtokire hĩndĩ ya taito cia Masinga Plains na Amani Gardens, ũkorĩe nyama. Imagine. Ũmenye ũndũ andũ mangĩũka. Nĩ Rĩu moke. Katutu nĩ 327. Wacha Nĩ wakuje. makwacha wakuje. Kujeni nyinyi Coke wote. athĩnje gabũri Nyama, karĩa. nyama, nyama. Ng'ombe nĩ twendire twarũthire nĩ tũragũra. Nĩ ithuĩ tũgathiĩ kũmĩgũra. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Ya kuku. Hapana. Ya ng'ombe. Hapana. Ya mbuzi. Hapana. Ya ng'ombe mbili Tunataka ndio. Ng'ombe mbili. Ng'ombe mbili. Ng'ombe mbili. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, thĩna ona ti taito kuma tondũ taito nĩ ciakiuma. Thĩna nĩ rĩrĩ, we no ũngĩtĩrwo yaku thaa ici no ũmĩoe? Yes, that is the question. That is the big question. Tondũ no ũke kũrĩa nyama. Nyama nĩ magoka kũrĩa. Na ũrutĩte deposit. Na hĩndĩ ĩyo ũrutĩte deposit ya ngiri 50 peke yake. Ta imagine ũgĩcoka na taito yaku. Ũgĩcoka Imagine. nayo, Hau ũgĩcoka nao. nayo. Imagine atĩ ũke ũmĩone ũmĩhutie. Kwanza Ũmĩhutie. nĩ ngakua safe na mũgongo. Imagine. Tũcoke tũcoke nayo. Atĩ ona kũngiura ndĩngiurĩrwo. Imagine. Na Hello. nĩndĩramenya nĩ andũ arĩa matigĩtie Nĩngũkũhũrĩra mbeca ndĩ live nini nĩkĩo ndĩrakũrenga. mũno, andũ a Katutu Gardens, eh? So the best thing you can do, by the way, before date 18, tondũ matigĩtie mbeca nini mũno, by the way. Na nĩ wega mũndũ akue Investors ĩno. othe a Katutu Gardens, Faraja Garden phase 1, phase 2, make sure nĩ warĩkia kũrĩha Oh, yes. installment yaku nĩguo date 18 nĩ Ũkainũka. next Saturday ĩrĩa ĩngĩ Ũkainũka. ũkainũka na taito ciaku. Oh yes. Imagine ũkĩinũka Christmas ũnyitĩte taito ciaku. Imagine. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo kũhana. Ĩyo nĩyo ndeto njega arĩa andũ arĩa othe maroragia. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũkaga gũtwĩhoka tondũ we have nĩ tũigĩte rekondi njiganu rĩu. Imagine. Atĩ Mburoti 327 twahota gũkorwo tũkĩruta title deeds na ihinda rĩu ikuhĩ mũno. Na kũrĩ ũrĩa ũrona ta tũramũigĩire mũno. Pole sana. Pole sana. Imagine We are ihinda so rĩu twaheana sorry. ikuhĩ mũno. Yeah. No kũrĩ ũrĩa ona tũramũigire mũno tondũ arĩhĩte cash. Nĩ ũmenye kwa mũndũ arĩhĩte cash harĩa mbere-inĩ. Exactly. Tunakuapologizia. Tuma watu wawili wakule nyama kwa sababu ya hiyo. Tuma watu wawili wakule nyama. Tu. Rĩu rĩu rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũigĩte kĩgeranio-inĩ rĩ tũtigĩtie broti 16 cia Faraja Gardens phase 4 na tũgatiriha Saturday. Nĩ ũrenda taito kana ndũrenda? Rĩu tũrakwĩrire. Akiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ende kũ invest na Golden Dreams, eh? Ti mũcerere. Ndũrĩ mũcerere. Ti mũcerere. 16 plots remaining in Faraja Gardens. Yes. We ũrauga no ũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũrĩ ũmwe wa family nene ya Golden Dreams. Nĩ amu gũkũ nĩ mũciĩ, gũkũ ũkoragwo ũkinyĩte mũciĩ by the way. Andũ a Katutu Gardens thutha ici nĩ manjĩrĩria kũina biririda. Metereire date 18. All right. They are dancing. Misani nake amomĩrĩria mera angĩkorwo nĩ ũraga mũndũ ũngĩhoka wa gũtũmĩra mbeca Kabisa. tũmĩra barothi. Thank you. Na nĩ It is igũkinya. true by the way, nĩ igũkinya. Thank you so much. Yeah, itafika. So mũndũ ũrenda kĩa thĩinĩ wa Faraja ona inyuĩ mũraigithĩtie Katutu na mwĩ haha na nĩ waigua angĩkorwo nĩ maruta cia Katutu na ndĩretagĩrĩra nyone kana andũ a makoragwo serious rĩ Imagine. ndũkĩigithie na mburoti citigarĩte 16 ona wĩ wiki. Yeah. Ĩni. Yeah, so Yes, true. tũkorwa tũgeretie na kamwe wone thĩitũ kana nĩ kuma ĩka atĩrĩrĩ ici 16 ciatigara rĩ ĩka atĩ no tũrehere arata. Ĩĩ. Twarĩrie 0729 Yes. 870 822 Ĩĩ. 0798 008 008 oro rĩu tũgũtũmĩra mabu ĩno citigĩrĩte 18 16 sorry na nĩ ũndũ wa tarĩki nĩkĩo ndĩrahingĩcithania kidogo na tũkwĩre atĩ we waigithirie hamwe na ithuĩ we watwĩhokeire mbeca ciaku we waugire nĩ ũgũtũgeria Katutu Gardens title deed tũgakorwo tũgĩciana officially Date 18. tarĩki 18 tũgakorwo twĩ live on Nĩ location. mwageithio nĩ mwarĩ wa millionaire. Twageithĩka. E kũrĩa Oregon, USA, United Alright. States. Twageithĩka. Mwarĩ wa millionaire nĩ ũkwenda kĩa thĩinĩ wa Faraja Gardens phase 4 tũtanahinga. Yes. Nĩ ũkwenda tũkire gũcihinga nĩgetha akorwo nĩ ũkwenda tũgũtwarĩre mũndũ by Saturday tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie Saturday mweri cigana? Saturday nĩ 12 nĩ 11. 11. Haya tũrĩe jamhuri wega rĩa jamhuri rĩu wĩna thayũ ta itũ ĩrĩ nyũmũ mweri 18. Please. Kuma 16 nyua ino. Yes. Wĩhũtie. Wĩhũtie kuma 16. Rĩu nĩkĩo ona tũkĩnyua maĩ mũno haha. Nĩ ũndũ wa date 18. Tũthondeke nda. Mũndũ wothe ũkwenda kĩa Faraja Gardens phase 4. Gaite broti 16 na tondũ no korwo atũigĩte kĩgeranio-inĩ rĩ nĩ twahĩtũka kana tũtinahĩtũka. Kuna huyu Milinimo arauga next time nũ ũkamũcagũrĩra broti mũcagũrĩre thaa ici Faraja 4. Milinimo rĩ arenda barothi na niĩ ni sawa tutafunga pamoja. Yes. Right. Yes. Arenda kuoherwo indo igĩrĩ igĩrĩ. Ehe. Nĩ agĩcagũrĩrwo broti. Hakuna shida. Yes. Mũcagũrĩre. No problem. Cagũrĩra broti. So nĩ ngũgũcagũrĩra plot Milinimo. Mũndũ ũngĩ ũkwenda ndĩmũcagũrĩre broti no eyarie haha. Ĩĩ. So Milinimo rĩ thĩinĩ wa broti 16 rĩ reke ngũcagũrĩre ho. Kabisa. Ĩĩ. Thank you. Tigana next time. This time. This is the time. This is the time now. This is the time. Ĩni. So I think ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa njega tuma nayo. Yes. Na ngwĩciria tuko live twĩ live nĩ ngũkũhũrĩra ndarĩkia ndĩ studio. Ndeto njega nĩ ĩyo. Ũrĩa Yes. ũthiaga kũruga no athiĩ aruge rĩu ena thayũ. Tondũ mangĩagĩthiĩ kũruga ningĩ makĩanjie kũhĩa riko. Nĩ aracũthĩrĩria agacoka kũrora kana nĩ mwaririe. Grace Ngugi, Susan Fresia. Wanjiko, Fresia. Yes. Fresia, Fresia nĩ Katutu. No agũka no ndarĩ wa Faraja 3. Ni wa Faraja Nĩ 3. ĩrĩ taitũ. Bado. Ngwĩciria. Fresia tũmana taitũ ya kwĩrĩrwo mbũri. Ona korwo ndũrenda kuo tũmana ĩrĩrwo mbũri, ĩrĩrwo nyama. Tũma mũndũ oke Oke arĩe tu, arĩe acoke tu. ainũke. Yes. Yes, yes. Akuje tu akure. Bora tu akinye ofici Ruiru. Akinya hau. Oh, nĩ angĩamĩgĩrire no ndũrarikana arĩ gũkũ na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ gũgĩthũka rĩu akĩamba kũrash. So pole sana Fresia, tumana. Tũmana tũkũrĩre kĩrĩa. Rĩu Grace Wairimu nĩ akena nĩ taito. Rĩu gĩai na ũtukũ mwega nitakuja kula nyama. Rĩu rĩ Mĩrĩ wa Njirũ ũrĩa Faraja 1. Mĩrĩ wa Faraja Njirũ. nĩ Ndarĩ oya. kĩkuo. Ndũrĩ woya. Hajakuwa. Ũlũlũ. Etagwo atĩa? Etagwo Mĩrĩ wa Njirũ. Nĩ oke mũthenya ũcio. Aca nĩ mbere tũtũme ndũmĩrĩri nĩgetha rĩrĩ Mm. tũgakorwo tũmĩharĩrĩirie nĩ atukana Ĩĩ. Ya Faraja One. Yaani. Mhm. Inbox us eh Mhm. marĩtwa maku eh Mary wa Faraja wanu. Eh, Those are- Hĩndĩ cia mĩatũ kĩruta kĩrĩa cia Faraja Hata 3. zimezeeka. Faraja wanu cikiuma. Faraja tu tu. cikiuma. Faraja Faraja 3. Erika Tutu. Hai. Eh. Good. Yes. yes. So thank you so much. Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tuma nayo. Mm. Mũndũ kwenda kĩenda mũikĩre nginya namba hau Mm. rĩu eno thimũ ũkũhũra na ũke inbox thaa ici Mm. nĩgetha twaranĩrie nawe. Mm. So thank you so much na God bless you. Tangu ni Faraja 3. Fresha yako ni Faraja 3. Na amesema atatumana. Yes. Eh tumana ĩrĩrwo kĩrĩa. Mm. Ĩrĩrwo mbũri kidogo. Na nĩ agatumana, nĩ agatumana. Eh, no kamera mati magoka matarĩte. Mm. All right. Wakuje na njaa. Yes. Rĩu kũu rwĩmbo rũgĩa makaina. Yes. Yes, thigũkũ thigũkũ nene thigũkũ nene. Ĩgakorwo ĩ thigũkũ tiga thigũkũ. Exactly. Thigũkũ nene. Thigũkũ thigũkũ. Mm. Sikukuu. Yes. Siku kubwa. Yes, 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 yes. Mm. Kabisa. Yes. So taiko director ũndũ ũngĩ kwendaga kuongerera? You know, tũgĩkorwo tũgĩtiriha. Yes. Tũkĩmũcokeria ngatho inyuothe mũkoretwo mũkĩigithia hamwe na Golden Dreamland Properties Limited. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a kĩrathimo. Ngoro atũrĩa mũrathimĩte, atũrĩa mwĩkĩte wega, atũrĩa mũtongoretie na mũtikanainũke moko matheri. Makĩria tũmũhoyagĩra mũtikanacoke mũrĩ ithandũkũ. Rĩu nĩ ihoya ritũ inene. Mũgacoka mũrĩ muoyo na mũgacoka mũke mũkeneire na mũkenagĩra irathimo iria mwaigithirie hamwe na Golden Dreamland Properties Limited. Mũrĩ a kĩrathimo na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina on behalf of Golden Dreamland Properties Limited kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina nĩ tũmwendete na mũrĩ andũ a goro mũno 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 mũrĩ andũ a bata. We love you. Right. We love you so much. Yes. Yes. All right. So thank you so much. Wow. Mbarikiwe Niĩ ndaigua hakwa. na yes. You have said on behalf Tondũ of the Golden George Maina Dreams ndangĩkoma Land ũtamũgĩre Properties. ũhoro. Mm. George Maina ũgĩa na ũtukũ mwega. Mm. George Maina agĩa na ũtukũ mwega. Nderwo atĩ no ũtangĩkoma gũkũ atĩ angĩ nĩ makũhota gũkoma. Mm. Anyway, thank you so very much for your support. Andũ a diaspora by the way nĩ tũmwendete mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Ah, tondũ korwo mũtirĩ hau tũtingĩrĩ haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgatĩĩka mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũguo mũthiĩte na mbere na gũtwĩtĩkia ona gũtwĩhokera mbeca cianyu noguo mũtwĩhokeire ona inyuĩ ma mũratuĩka a kwĩhokerwo nĩ andũ angĩ mbeca cianyu tondũ nĩ tũĩ mbeca gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciĩhokanĩrwo ma igathiĩ wega, but you believed in us as Golden Dreams na nĩkĩo tugaga mwakinya thĩinĩ wa Golden Dreams nĩ mwakinya mũciĩ na kĩrĩa twamwĩrĩ na ithuĩ tũtigagĩrĩra kĩu nĩkĩo tũkũmũnengereria na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũratĩĩka mũno na tũgakena atĩ kũmwĩra arĩa othe makorirwo makĩ-invest thĩinĩ wa Katutu Gardens tarĩki 18 mũgoka mũgĩre title deed cianyu andũ a Faraja Garden phase 1 phase 2 na phase 3 the same thing tũcemanie mũthenya ũcio date 18 Ngai wa muoyo atũkinyanĩria mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega arĩa marathiĩ gũkoma mũgĩe na ũtukũ mwega arĩa marathiĩ wĩra mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega kũrĩa guothe mũrutaga mawĩra manyu Ngai wa muoyo aratuĩka a kũmũrathima na kũmwararamĩria mĩhaka. God bless you. So thank you so much. Mũkĩgĩa na mahinda mega na tũgĩcemanie tarĩki 18 although nĩ tũgacemania Saturday ĩno nĩ ũndũ wa arĩa megũka gũkĩoya mburoti icio 16 tũgĩcitiriha na tũgĩtiriha Faraja Gardens phase 4. Namba cia thimũ nĩ 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 008. Nĩnimo, good night. Njĩra atĩ ndĩrona o George Maina. And Destiny, good And night. Destiny, good night. Faith Shiro, good night. Na arĩa angĩ matangĩhota kwĩyaria Have a good night all of you and God bless you.